nä thä na wonete å raina wä må ndå må hotererie må no asa ndärauga atä rä rä kakorasi ndärauga atä rä rä we wä Ngai å tacenjagia kä hingo kä rä a kä rå mu woti waku na hinya waku gå tå ra tene na tene nä kuona ndonete atä rä rä Ngai rä ndacenjagia tondå hä ndä ä yo tahidi nä yathira ĩni ke ngwĩre actually ndanjia kũina nĩ thimũ wahũrĩirwo nĩ kwĩrwo twerirwo ta njĩra ũgwathiĩ ta ndirikania nĩ hawerirwo atĩ ma tahidi nĩ yathira kwarĩ thaa cigana kwarĩ kĩroko thaa inya nĩ ndirikana andũ matireka nginya ũnyue cai aca ũkĩhũrĩrwo thimũ aca ona nĩ hĩ nĩ kwĩrwo twerirwo nĩ twetirwo tũkĩrwo mũkĩrwo tahidi nĩ yahingwo nduka nĩ yahingwo nĩ yarũgama no ĩna another revenue stream ndiarĩ tondũ okay apart rĩu kamũhunjia karĩ okuo bado at that time ona kamũhunjia bado nĩ gaikarĩte for tahidi haya nĩ yakũsustainaga no njuge nĩ ya sustainaga tondũ nĩ matũrĩhaga wega nĩ matũrĩhaga koguo na ũngĩ active igĩrĩ rĩ mweri rĩ wĩ sawa koguo no njuge nĩ yaheaga nĩ ũngĩahotire kũrĩha nyũmba wĩke tũmaũndũ tũhana harĩa ũcani tondũ kwĩna andũ maugaga acting na maũndũ ma mĩthako nĩ wĩra wa mĩkora ũini na kĩ nĩ ũrĩhaga biũ niĩ thaici ndũĩ no korwo ũrateithĩka tondũ wĩ mũkũrino na nĩ ũyaine na Ngai rĩu irathimo igoka aca nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ ngĩrĩ arata bado me industry-inĩ ĩno nĩ aini nĩ ndĩ arata aini nĩ ndĩ arata mathakaga mĩthako ya ngerekano nona na nĩ maraikara mĩtũrĩre mĩega biũ tondũ nĩ ũrarĩha tarũ kama hau werĩ we kamũhunjia niĩ ngoragwo ndĩ kamũhunjia nĩ gũthaka koguo ndĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano nĩ scriptaga ngoragwo ndĩ mwandĩki wa script kamũhunjia kau nĩ nyandĩkaga haya we nĩ wandĩkaga koguo ũgacoka ũka-act ngacoka nga-act na wĩ mũini ndĩ mũini na nĩ ndathomire ũmenya nĩ ndathomire thomeire journalism ngacoka ngeka film we kamũhunjia ũgathoma ndathomeire Riara University college iria ikoragwo kũrĩa mambari igũrũ kana college serious niĩ ndathomeire journalism Riara University we nĩ ũthiĩte inorero ĩni ngacoka ngathiĩ USIU rĩu ngaingĩra film production nga specialize na producing and directing koguo ndĩ mũharĩria na mũheani mwerekera ĩyo nĩyo tacokera hau ndĩ producer professionally wĩ mũharĩria ndĩ mũharĩria wa tabarĩra na mũheani wa mwerekera nĩwe director no atũma njenjie perspective mũno nĩ thomete kũrĩa ũgĩthoma digiri ngĩthoma digiri kũrĩa no akorirwo mũthuri wĩtagwo Professor Ngũgĩ Kamau kũrĩa USIU kũu nĩ tũtikĩmũĩ nĩ ndĩmũĩ no thaa ici rĩ kĩrĩa ndekire nĩ ũndũ wa covid rĩ ndinakorwo ndarĩkia ĩno ya film on hold no ũcio mũthomithagia kĩrĩra kĩa biacara no hoka ĩrĩa ndĩkĩte ngiuga atĩ no ndute iratathi yakwa nĩ njĩkĩte journalism and mass communication Riara University na nga graduate rĩu njeteire covid cukuru cicoke thiĩ ndĩkie na maũndũ maya mothe no wiki no we ũrĩ ina no we ũrĩ ta rĩu kwa mũhiano tuge Waihũra nĩ akwĩra rĩu ũka rĩu njiguaga atĩ wĩ MC akaningĩ nĩ ũrĩ sound nĩ ngoragwo na rĩu ta rĩu Himadot production ũrutaga wĩra naũ maũndũ maya mothe rĩ me under kambuni ĩtagwo Himadot production Himadot production rĩ nĩ yakwa na hau nĩho rĩu ngoragwo na ũhoro wa shooting mũndũ wothe angĩkorwo na shooting nĩ ndĩmwĩkagĩra shooting ũngĩbatara nĩ ũgũka kũnjoya wega biũ no ũkorwo na of course ndũgũkĩndĩhia tondũ nĩ ngwĩtire athĩni no nĩ tũkwaria kaũndũ no ndiuma kanyamũ no riuma kanyamũ rĩu ũgakora nĩ ndĩrahota gũshuti ta rĩu ona rwĩmbo rĩu wona hau we harĩa nĩ utiga dancers niĩ hatirĩ cost ingĩthiĩte ingĩ ciothe nĩ ciaku nĩ indo ciakwa equipment koguo nĩ shootaga ngathiĩ weddings ngatwarĩra mũndũ sound tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga onakorwo nĩ mũhũre mũno nĩ covid
tha ici no maretia sound andu tha ici ni 30 people ru ni ka sound kanini ngeka ngathomithania editing. We ni uthomithagia editing? Hima dot ru ni thomithagia, ni ngoragwo na tu students ngoragwo na tuo ru mathomithagia online kana ni tucemanagia cio tondu ni one student ru gukora ni gukorwo na one student ru tani no uthomithia editing wega fiu hado hadinde ngikuhwo guku ni bride ni ngathomithia editing ona uka create content ni ngathomithia classes cia editing. No mundu mukuru tani ni ngunyita mauta macio wega muno no mya ru we ni at least wina skills cia media uria kurathi no nginya ukorwo na interest total tajira ati ru kunjira ati ru ta dide hau ngihang'ania na kamera ka editing gwetha ageni riu ta ejitu ndona tondu hena andu marakuona very serious by the way hena Dr. Kavata athomithagia Dr. Kavata athomithagia Multimedia University na Kirinyaga University gakenjira ati content nitira guthondeka content gakenjira ati iyo YouTube yaku is a value delivery system no innovation ile thini wa content riu kiuria giakwa giagioka haha nona gata guthoma guguteithagia makiria ma mundu tathomeire maundu maya muno muno tondu everybody tondu tu twacemanio kona mundu anjira atiriri the YouTube channel so what when hotaga kurora content yaku mubangire innovation uguo roiga tondu ndona toreheria ngarama ni urekira editing wena machine githomo ri ni giguteithitie muno githomo ni gicontributed muno tondu ni gwika maundu professional ko tondu hoka ni kwandika script tariu ni nyandika nginya running order for interviews ni tukona kaundu getagwo running order riu kauti tona ndereka haha riu ugakora ni ugubanga na ni ugubanga meciria thoughts nduguthio hau ati uthie tondu kwira ndo ndira rora rimwe thini wa content warora thini wa YouTube karibu riu uyu mari no kwirorera ni uria maundu matukanite no kahuthira ni ukumenya ni onoko ni YouTube he mundu tuge ukwirorera YouTube yaku na TV yake mucie kono nginyo menye ati ukumika ina we ona short ciaku YouTube ine ona ko ni angles bisha riu ga direct wega ngamwira ukunjoya kata ways gikoguo no nginya tonyo kiaktaga ni uramenya tondu taturu ikadeithia githomo no tuma nyende kwiririria kwa act ni agikoni angles short close ups long shot M2S icio ciothe ngacikira hau thini etha mundu akirora kauga uko na auditions cikoragwo ko ni ndekite mwetene muno kiria njikaru njikaga nyingi nigetha ndabatara muthaki no kuruta ngurutaga buku ngamuhurira no thaici ni tondu wa covid ndiirega gwika no ndicikagira haha Thika Road muno haha Blue Springs hau niho nyonaga center ya wasanii ni mawira macio ndu matigi guthondekagira mbeca nyingi muno mundu witu tondu ona mundu urakiriha githomo ugiara university na agakiriha USIU ri na niwe withomithitie ni ndetho ngiambiriria we wakinyirio ni aciariha aciari ri ndarikia high school ri ona korwo kira gatuma njurie niguo bride ni makiri ndu kiumite mathira ma githomo niguo mathira ma githomo aciari ndarikia high school mandwarire mathabu wathomeire ki CPA ngikinya K 2 kogu ona tumathabu no turi guteithia hari gucokaniriria murangi ni ngona tu certificate udingi tute to mathabu ni tuguteithagiriria ni tundeithagiriria no passion uri coka kumirumirira ri ni ndendete muno uthaki muno na media ndamiendaga ni ndonaga kamera ona ndane na kamera kumia ndi munini ni ndaiguaga ni ndrenda muno no riu riria ndakiraga ciari of course no amenya tondu gwitu tondu ni munini gwitu kila mundu ekete mathabu ri makiona wega ni guthie kuria acio ngimari ni undu nginya wa monera wa wira na ngikiona nima tondu ni ndonaga ona media ini gutire mundu injui ungiheithia wira media ini koguo ngiuga wega njike tu mathabu no ni hakinyire handu bado ndirio cukuru ngika mathabu ni ndaturaga auditions gutire audition ndagagwo Nairobi audition mathabu athomagira ku ndathomagira ndathire ta KC University yeka muhunjio na ndoro ithero
Ĩno nĩ KCA. Ĩno nĩ Liara. Ĩno nĩ USIU. Tamba ũrũgamĩrĩre hau. Na no wega na wĩna utani marakwĩrorera na ngũcia manjĩra gwethe mũnyuanĩre cai he Dr. Stephen Gachi athomithagia Tangaza University wĩra wao wa incubation to incubate a business idea no kũnyita Dr. Kavata ũcio multimedia na Kirinyaga Professor Dominic Mwenja ucio nake maũndũ ma strategy nangĩ na mũthuri wetagwo Peter Ndiang'ũ akoragwo thĩinĩ wa Ngobeba nĩwe Ngobeba nĩ njiguĩte na nyamũ ĩngĩ yetagwo twametaga atĩa kaĩ ndĩrarigana OLX ya ngũcia no marakuona nĩ andũ aingĩ makĩnjĩra twethane Mwarangi no nacio tu nĩ arutani acio nĩ arutani nĩ wega nĩ moke twarie teke njuke kũrĩ we Martha andũ aingĩ nĩ arwaru caregiver andũ makũheaga wĩra ũcio ndĩna mũrwaru hihi nĩ akomete ndaronwo kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo tondũ hena mũthuri mwanake ũranjĩraga arakarĩtio mũno nĩ bamĩrĩ yao tondũ akĩgĩa covid arathiĩ akarekerio indo nĩ bamĩrĩ harĩa ngĩti-inĩ Hawafula caregiver kũrĩ mĩciĩ ya andũ arĩa kũmenya andũ nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ mĩciĩ gũcerera nginya aciari nĩ ũheagwo mawĩra ta macio mawĩra mau nĩ mona twĩnamo maingĩ mũno thaa ici tũrĩa tũramenya andũ nĩ marwara covid nĩ ĩkuo na andũ nĩ marwarĩte mũno na nĩ ũndũ wa contact ĩyo na andũ kuhanĩrĩria rĩ nĩ tũratũmĩrwo order icio mũno na andũ magakorwo mariega though he mataratwĩra no wathiĩ ũkona tu basket ĩrĩa nguonirie harĩa rĩ ĩrĩa njugire nĩ kũheana tũraheana rĩ ĩyo twame introduce nĩ ũndũ wa covid tondũ ũrahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ agakwĩra mwana wakwa aikaraga estate na nĩ mũrwaru covid ndangiuma in isolation tũngĩteithania atĩa na hau niho twakamire app na tugetha mũndũ a nutritionist agatũ advice what are the best tondũ ũhoro ũyũ wa covid nĩ we open na nĩ kũrerwo kĩrĩa wagĩrĩire kũrĩa mũno kana kũnyua nĩguo build your immunity rĩu tugetha nutritionist magatũ advice then tũgakama up na vegetables iria igũteithĩrĩria mũndũ nĩguo ona akinyua ndawa arĩa irio icio igakorwo igĩkĩmũteithia tũgakama up na list iyo tukagũra indo icio tugacipaki wega na basket iyo then angĩkorwo nĩ tawe mũciari watũmĩra mwana kana ngo nĩ mwana watũmĩra mũciari tugako advice nĩguo mũndũ ũcio nĩ aratikirwo kia ti toguo raiga atĩ nĩ araikanio guo kana agatwaranĩrio irio guo ri tugako request utuhe ka message kega tũngĩandĩka kandi twĩnacio cia get well soon ugatuhe ka message kega tukandĩka tugagũtũmĩra mbica tugakuonia ukaigane approve ukaigane njega twatwarĩra mũndũ ũcio matunda mauri toiga harĩa mũrango-inĩ onongo tutigũkorwo na contact nake rĩ kĩndũ kĩa mbere kũmũtũnga nĩ gakandi kau akoya rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kuona kĩondo tũkaigagĩrĩra hau igũrũ gakandi gathaka mũno ahingũra na ngeciria cameraman wako na kucionania ahingũra gakandi kau nĩ ta icio rĩu kĩrĩa nĩkĩo ũkwamba kuona ũkwamba kuona kandi ĩyo ya get well soon na wonete kandi ta ĩyo na wĩ mũrwaru rĩ kana happy birthday wonete kandi ta ĩyo na wĩ mũrwaru rĩ nĩ ũkwamba ũkene ũgacoka ũkamĩhingũra ũgakora ka message kega na rĩngĩ mĩrangi one wandĩkĩirwo gũtirĩ kĩndũ tũtatwaraga andũ nĩ matũtrust mũndũ rĩrĩa agũtrustire ũtware irio iria arahe family yake rĩ ta njĩra atĩrĩ hena kĩũndũ gĩkoretwo kĩna hathara mũno kũrĩ atumia tondũ wakora ndiũ kĩũndũ gĩkĩ kĩaumire kũrĩa Gĩkũyũ gĩtagwo ici cia ciana ciĩtagwo ata mũtumia na nda mũciĩtaga atĩa nyamũ icio baby shower icio
Ndio mukuru no ndizana maũndũ macio rĩu rĩ ũngĩteithĩrĩria tondũ he andũ tu na kĩstũra magira na njenga ũkagĩa mũndũ ageta aratake ũmwe mũndũ mwĩ mũno akamwekerera ndawa ũkagĩa na stillbirth mutumia nĩguo atuĩke protected mũngĩtonyera ha atĩ Joa ni tondũ rĩu nĩo mahinda maya Joa nĩo mareka maũndũ maya na makenarĩ no makuhũthĩre gũkinyia indo icio ona nĩ tũhũthĩrĩtwo na nĩ tũratũmirwo ũrĩa andũ mareka rĩ ũrĩa andũ mareka rĩ baby shower ici igĩkwo rĩ nĩ ngurubu ĩkoragwo ĩthondeketwo ya andũ aigana ũna rĩu makaranĩria o marĩ o ĩka mageka ngumbato one mũhothi ũcio rĩ makaiga ũyũ gũthiĩ he nguo cia mwana ũyũ gũthiĩ he diaper naguo ũyũ rĩ mweri ũmwe rĩ tondũ irio cia kũrĩa itirĩ goro ũcio mũingĩ rĩ nĩ affordable rĩ makaria na ithuĩ tũkandĩka vouchers nĩ tũkoragwo na vouchers na vouchers icio citikoragwo na expiry date no redeem tukuheaga a minimum of 6 months kana ona mwaka ũmwe twakuhe voucher rĩngĩ mũndũ agatuhe andũ macemania rĩngĩ mena ta 100 cia baby shower ma contribute ngiri icio 100 makaiga 30,000 egũthiĩ harĩ nguo 30,000 eno ĩngĩ maybe dry goods nĩ ya mitu mĩcere na andũ then eno ĩngĩ ĩgathiĩ gwĩ perishables aici vegetables na andũ nginya iria na nyama tugathiĩ tukimutwaragĩra na tugeka atĩa tugatuma invoice tugathiĩ tugitwaraga rĩu akinyia hakuhĩ kũrĩkia rĩ tukamwĩra na this your last order na nĩ tũteithĩtie mũno tondũ mĩciĩ ĩyo twaingĩra rĩ tutiraima mũndũ ũcio nĩ araiga ona ndacoka wĩra rĩ angĩkorwo nĩ mũndũ mwandĩke ona ndacoka wĩra rĩ ndingĩthũra kaũndũ gaka ndĩraikara ũguo ndĩ comfortable ngĩmenyaga riko rĩakwa rĩna irio ciothe na nĩ irio njega ningĩ ta njĩra atĩrĩrĩ na nĩwageithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo a veteran Daudi Kanja ekũrĩa Thome ongaithĩria mũno mamu na engineer Njoroge ici nĩ itonga iria cia Nairobi tene nĩnyendaga gũikara ngĩmenyithagia Brendan ĩtagwo Thome 5 atĩrĩrĩ ũtheru nĩki tũtaugu ndakorora ũguo rĩ ũngĩrehe indo mũndũ nĩ akuga kweri indo ici nĩ njega ũtheru nĩ mwĩkagĩrĩra tondũ ũmenye ũhoro wĩgiĩ covid nĩ maũndũ mega mena ũhoro wa ũtheru mũno nĩguo ũrĩa twĩkaga rĩ indo citũ rĩ rĩu ta ici no ndĩe kana nĩ ngwenda gũthambia nĩ ũgũthambia kĩndũ ngĩkĩra nĩ hutirie nĩ nyitire rĩu nĩ wega no nginya ũthambie nĩ mũkoragwo mwĩrĩte mũndũ indo cia kinya ũgathambia ũrĩa twĩkaga rĩ tũgĩtwara indo ici nĩ tũramenya ti atĩ ndũngĩthiĩ thoko no ũthiĩ na wathiĩ thoko rĩ kĩrĩa ũngĩgũra weri tũgeragia kũgũra kĩndũ kĩega makĩria gwĩ kĩrĩa we ũngĩgũra tondũ wewe na time tondũ niĩ ndĩna time rĩu ndathiĩ thoko rĩ ona kabathi nyenderio gũro kũrĩa arĩa angĩ maragũra no ngũrehere quality nĩguo wone value mbeca iria ũkũruta ũtũme account number itũ rĩ wone mbeca ĩyo rĩ na nĩma kĩndũ kĩu ũrĩa ndakĩona kĩhana ogo nĩ inanathi tirĩrĩ hihinya handũ ogo nĩ meloni nĩ njega rĩngĩ ona oka thoko wendu imenya ĩrĩa njega no rĩu with time ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkamenya meloni wamĩgũtha haha ĩyo ti ngũrũ wamĩgũtha haha nĩ njĩku atĩa nĩ ngũrũ ogo nĩ ta manyeni tũtioyaga ũguo torĩa ngwĩrire nĩ twendaga kũmenya kũrĩa maraima ukona nyeni icio nĩ theru ciathambio tu gũthambio na maĩ ma kawaida wega ciarugwo nĩ kĩndũ gĩtheru kĩngĩheo family nerĩ na ndĩgakorwo na mathĩna tutanaikĩria rĩ nuonaga ta gũkorwo wĩna ciana kana family ta gũgũteithagia na andũ nĩ maroria kana nĩ ũrĩ people wewe no cokie kana wage no reke ngwĩciria ũyũ kũrĩtie na waigua ndanarega na ndanetĩkĩra nĩ ũkĩbanga no rĩu tũkĩhoro wa rĩrĩ gũkorwo
we mutumia na wina ciana ne guteithagiriria hari horo akubacirira maundu ma muno tondu uria ngwirire hau gabereri kiria giatumire nyingire wiro ni ndaigua uru muno ni quality ningi ni ndukirirwo ni ndirabatara kuinuka na kina nyeni riu ndirio yo iria ngukora na ni ndaiguaga uru muno zingitindire ikihorwo ni rukungu na ni okuoya to indo matirarira ningi nyonaga ciga kwa hathi stage ya ngari na ni okuoya to ciana itirarira riu gukorwo ndina ciana ri ni gutumite muno nginya amenya itunda na ngamenya matunda ma mithemba yothe ngeka a lot of research ngamenya mwana munari to taru ciana ringi mundu ni ringi mwana agakorwo na condition tau nie ndari mwana my first born yari na eczema murimu uria wa ngothi na heindo atagiriire ni kuria ru ngakorwo ngimenya mundu anjira mwana wakwa tondu customer itu mathia tuhanite ta twi family akuhura na umenya customer ya tutiowaine customer ya tutire tuonana he mundu ndwarire miakena he andu ndwarire miakena mutare mwachamania na tutire tuonana ona ndajui maybe ekonyona haha na nie ndimoi na mundu cio njikageria account nginya 20,000 kana 5 akanjira cia kuhiriria guthira ri bora undumire invoice ciakwa no ngone ta mundu uria twaragirwo na njigananie mathabu riu andu acio mahanite ta family riu riria mundu mukwari ogwa agakwira na he kana gakwa ni karaima tunyegerera ndiramenya niki ukamenya tuwe na mundu advice mundu ni athoaga ni kuri nyama cia ngondu riu ukahota gwika ati ukahota ku advice mundu na nginya ugakorwa taru customer kwa ni ngoraga mundu agikwira na ngoragwo ndi pediatrician ndagitari wa ciana mundu agakwira uguo ningi ungi agakwira akoragwo ikina riu andu acio o mukiaria ri na andu makiaria muthia mukaria nginya mukagia ndugu na mutioaine ukaigwa mundu kimuria na he customer anjirire mwana wake ki na referrals ukamarifa agakwira mwire ndakamuhe kindu kina no kona kindu kiu ukamwira agikona ni witagia saga nyingi maybe I'm just giving an example tiga gwetia saga rita wiki igire mucenjerio mutwarire managu agikoni arite murenda muno mucenjerio mutwarire mito ona ni advice ka customers yes we do that all the time ona he kindu gwetia ngwire ndukoi magwetagia uke iyo na uke ni tutwaraga we kwena uke turahenio na na ni marigo nekiritwo uke wa nguru tadu he hindi thamaki irari na thina uire yo magacaina no ire oku okay ndingihota kuga ndingimenya no he hindi tadu irari na thina na tukerwo ni ministry contaminated hindi yo yothe tutinendia thamaki customer no ukera customer wako yes ugakorwo we updated no ria kurathie na mbere ukera customer etia thamaki iyo ri ukamwira right now no kamu of course ugapost ugakona kanyamu kau ukamuforwardira agathomo ukamwira let's pack an alternative ogo kwenda agathamaki riaga kuku this time tukamba guikiria na to introduce kindu professionalism thiini wa maundu ma mothe gukorwo wi thiini wa online ni maundu mariku wagirire gwika ni maundu mariku utagirire gwika na uririkane internet ndiriganagirwo njoe kamuhunjia no urinjira atiri ta unyonaga andu mwendana ugatwara ndeto icio hau mwamenana ugatocokia kuo wateo ugatocokia kuo na tutikuragia can you draw the line itondo content ino rekira no ekorwo ni ciana cia no ega kuririkania andu mauta macio waroro karigwa atiriri we ringi urona ona andu marekira content ni andu depressed kona uyu uri ona candidate wako uria no ni arekira giciria ati ni akuguciriria urona ati gutiro ndu mundu atangeka akienda kuguciriria subscribers views hihi ni ha uri kinya kuga ati ndigukeria haha ndigukeria haha noguo ningi uroiga ati woro wa customers yaku ta ndaigua kiugo horoge pediatrician doctors na aria angi urukate gutuika ati onawe ni ureiga wega na mutwa ina services yaku ni njega na ndurakoroka niguo uhote kuiga andu thiini wa digital market space andu ni marakena na muthuri murata wakwa muno etagwo Deto akuria Teto ni athikiririe muno tabarire ino tukamba guikiria tugicokereria ikereka ritu ria muico
twena muthuri ti ni ule mundu kamuhunjia bado koguo mundu ungikwenda no akunyite ni ajave no oke na gitio oke no thio eni ndagoke oro na andu mathira matihakagwo macoro kuikeria tugicokereria kahinda gatari haraya